Nĩ njĩtagwo Joseph Israel, ni director na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩtagwo Zero Hero Properties, na tũndiraga na kwendia wa mĩgũnda na twĩhaga Gakĩndũ House, Ruiru Town, room number 104. From zero to hero nĩ rĩtwa very unique, tondũ rĩtwa rĩrĩ rĩngĩtaũrwo na Gĩkũyũ nĩ kuuga atĩrĩrĩ, kuma kĩndũ gũtarĩ ũgatuĩka kĩndũ ta njamba kana ũkegwatĩra. Na ithuĩ ta Zero Hero rĩ, gĩkeno gitũ nĩ kuona atĩ nĩ wegwatĩra kĩrĩa ũtũraga wĩriragĩria. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũtararĩ nakĩo tũkamũkinyĩrithia akagĩa. Mũndũ ũreriragĩria kana mũrĩmi mũnini ona mũrĩmi mũnene, mũndũ ũtararĩ na ũikaro tũkona atĩ nĩ twamũtua hau handũ hatarĩ, tũkamũtua atĩ nĩ akinyanĩra, nĩ akena na nĩ egwatĩra kĩndũ kĩretanio na rĩtwa rĩake. From zero to hero. Zero Hero rĩ, gĩkĩ nĩ kĩoneki gitũ kuma tene, kuma kĩambĩrĩria gũkorwo twĩ thĩinĩ wa investment ya mĩgũnda na manyũmba. Kĩoguo nĩ ũhoro wa kĩroto, nĩ ũhoro wa kwenda gũkinyanĩria kĩroto kĩa mũndũ. Rĩu kĩu nĩ kĩroto gĩakwa, ndendaga mũno gũkorwo thĩinĩ wa biathara ĩno, na to gũkorwo kuo thĩinĩ wa biathara, nĩ ndendaga atĩ kuona atĩ nĩ tũraruta wĩra na kuona tũgĩkenia andũ na tũgĩtuĩka kĩrathimo kũrĩ o, na nĩ gũkinyanĩria wendi wa ngoro ciao ũhoro wĩgiĩ investment. Hero rĩ, no nyende kuuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtiraruta wĩra ta arĩa angĩ. Ithuĩ tũraruta wĩra na waragania, tũraruta wĩra tũnyitanĩire na investors aitũ, na mũno mũno o ta ũrĩa ndauga hau gabere, nĩ gũkinyanĩria kĩoneki na kĩroto. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ti mũndũ wothe tũrandiru nake, no tũrandiru na mũndũ ũrĩa wĩna kĩroto, na kĩroto gĩkĩ nĩ kĩa kwĩgwatĩra ploti, gĩa kwĩgwatĩra mũciĩ, na nĩkĩo twĩ Zero Hero. Rwakwa rwa wonjoria rwĩna instances nyingĩ kana matĩnya maingĩ, tondũ ndanageria maũndũ maingĩ mũno. Niĩ nĩ ndutĩte mawĩra maingĩ, nĩ ndutanĩrĩtie wĩra na makambuni maingĩ, na ingĩririkana he hĩndĩ kũrĩa SGR, nĩ njakĩte SGR, he hĩndĩ twakuaga material kũu, ndarũgamĩire kambuni yetagwo Israel Holdings. Israel Holdings no nĩ ndanjĩtie na tũgatwara material mũno kũu, na tũkiuma kũu rĩu tũgĩũka thĩinĩ wa wonjoria wa mĩgũnda, na o ta ũrĩa njugire nĩ kĩoneki gĩakwa gĩatũrĩte kĩrĩ thĩinĩ wakwa. Rĩu ngiuga atĩrĩrĩ, reke rĩu njũke nginyanĩrie kĩoneki gĩakwa kĩa wonjoria, ngĩũka ngĩnyitana na kambuni ĩngĩ, rĩu hau ngĩyaka, ngĩmenya ũrĩa mĩgũnda ĩthiaga, na kuma hau nake mwathani nake tondũ nĩ mũkinyanĩria aratũkĩithia handũ nginya tũkĩanjia kambuni ĩtagwo Zero Hero Properties. Na Zero Hero twambe tuge atĩrĩrĩ, nĩ tũra support the big four agenda cia president, na mũno mũno tũkahutia handũ hetagwo ũikaro, nĩ ũndũ wa andũ kwĩgwatĩra handũ ha gũikara, na then tũkanyitĩrĩra mwena wĩgiĩ food security. Tondũ ũrona ũrĩa tũreka ta Zero Hero, tũretha mĩgũnda ĩna bei ya raithi mũno, nĩgetha ona mũrĩmi ũrĩa mũnini rĩ, ona ũrĩa ũtarata rĩu akorwo wĩhũka wa Nairobi, akorwo wĩ mũndũ wa kwandĩkwo wĩra kwa mũndũ, atĩ tũbeca tũu nĩ ũkũhota gwĩka atĩa, kwĩgũrĩra gaploti, na no ũrĩme wona warĩma, tondũ kwĩna maĩ, kwĩna thitima, atĩ no ũhote kũgĩa gĩa kũrĩa na ũgabindi nginya bamĩrĩ yaku. No ũhoro wa mĩikarĩre nayo rĩ, nĩ tũranjĩrĩria program ya gwakĩra andũ, na program ĩyo it is under process. Nĩ tũkũhota kũmakĩra nyũmba cia raithi also affordable. Tũkĩaria ũhoro wa mĩgũnda rĩ na food security rĩ, o toguo ndagweta nĩ atĩrĩrĩ, bei itũ rĩ, ta rĩu project iria twĩnayo ĩna raithi mũno, atĩ mũndũ wothe no ahote ku afford. Ta rĩu tũrendia, twĩna mĩgũnda twĩnayo harĩa Matu along Kivandini Masinga bypass, na tũrendia 150. Icio ona mũrĩmi mũnini nĩ kũhota ku afford, na tũkamwĩra atĩrĩrĩ, arĩhe 50% balance no arĩke na mĩeri 6. Kĩoguo ona mũndũ ũramũkĩra kamũcara kanini nĩ ekũhota kwĩgwatĩra gaploti, na from there anjia ũrĩmi. Anjia ũrĩmi nĩ ekũgĩa gĩa kũrĩa, nĩ ekũhota gũfeed. Tũgakinyarĩria kĩoneki gĩa president, na tũkona atĩrĩrĩ, o ithuothe nĩ tuona ta tũiganĩire. Na ũhoro rĩu wa mĩako tũkiuga nĩ gũkinyĩra hau ha mĩako, ona ho no tũkũmatirithio wega, na nĩgetha mũndũ wothe one nĩ agĩa gũikara na nĩ agĩa gataitũ. Yes. Kĩroto gĩaku kĩũmbe kĩa mũndũ ũrĩa mũndũ kĩũmbe na kĩroto gĩa kambuni nĩ kĩroto cia gũkũacĩrithia. Nĩguo. Ingĩrora ngoro cianyu, kĩroto kĩanyu nĩ kĩĩ? Kĩroto gitũ rĩ, ũguo tugaga ta Zero Hero Properties, we are committed, nĩ twĩrutĩire kũruta njĩra kana kwendia mĩgũnda na njĩra ya waragania.